Rwimbo rwa kwambĩrĩria service nĩ ngoro yakwa ndũmũkumie. Twagucokeria ngatho nyingĩ Ngai nĩ tondũ wĩ mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa rũcinĩ rũrũ watũhe Mwathani na nĩguo tũigue kiugo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũtũrĩithia o ta ũguo ũratũmenyerire kiumia kĩu kĩrathirire, ona gĩkĩ kĩambĩrĩria Mwathani Ngai tũmenyerere ithuĩ twĩ gũkũ thĩinĩ wa nyũmba yaku, ona arĩa me kũrĩa mũciĩ tũhe thayũ na wega waku wa igũrũ. Ũcoke ũtũrute ũrĩa ũngĩenda tũmenye mũthenya wa ũmũthĩ, na ithuĩ tũgĩe na mbuguĩro cia kũigua ona gwathĩkĩra kiugo gĩaku, tondũ twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Turenda kũmũkaribithia thĩinĩ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiumia gĩa gatandatũ hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Mwathani araikara na inyuĩ na ikare na ngoro yaku. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake tukĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoca rĩtwa rĩa Mwathani, rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ rĩ tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ, Tũrĩ agai hamwe na ũrĩo nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. No rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngenagia rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩnyihagia na wĩrirĩte, o ũrĩa ũndĩĩte no njathĩkagĩra. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa mandũ thĩinĩ witũ.
na tukiumbura mehia maitu tuherete na mana tumwihokete Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitu nĩ ũndũ ũcio reke itumbũrĩre Ngai mehia macio maitu twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene Mungu wako wothe nĩ wainainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene na nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ Kristo tũtathathagĩra gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩtwĩtĩtie na tũgakũrũmĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũire mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtarĩre mehia maitũ. Tũiguĩre tha na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũrĩtũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũtũũro wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩakenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo na mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩatuoheire arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete nĩguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku magatũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũrũgame na igũrũ kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe kĩrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai mũtheru ũrĩa werũhanaga na twekĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Tũgũthoma Thaburi ya 64. Thaburi ya 64. Njĩtagwo Mũriũki Julius, nĩngeneire Mwathani Jesũ nĩ kũhonokia. Rekei tũthiĩ hamwe. Ngai igua mũgambo wakwa, ũguo ndĩrang'ung'ua. Ndindĩrĩra muoyo wakwa, ndĩkaguoithio nĩ thũ. Kehithe ndigakinyĩrĩrwo nĩ ndundu ya arĩa ekinaĩ. Ndigagĩkorwo nĩ ithogonja rĩa acio mekaga waganu. Ona acio manorete nĩmĩ ciao ta rũhiũ rwa njora, na mĩguĩ yao magakĩmĩgereka, nayo nĩ ciugo irĩ ũrũrũ. Nĩguo maikĩrie mũndũ ũrĩa mũkinyanĩru, maikaire kũrĩa kwĩhithu, o rĩmwe magakĩmũikĩria na matiĩtigĩre. Nĩmeumagĩrĩria nĩguo mageke ũũru ũrĩa menaguo. Ũhoro ũrĩa materetaga nĩ wa wendanĩri wa mĩtego. Makoragia atĩrĩ, ũrĩa ũngĩkĩona nũ? Nĩ gũthugunda mathugundaga maũndũ ma waganu. Ithugunda rĩitũ tũrĩthugundĩte o kũrĩthugunda, nĩguo macokaga kwĩra. Namo meciria ma mũndũ o mũndũ marĩa ma thĩinĩ ona ma ngoro marikĩirie o kũrikĩra. No Ngai-rĩ, kũratha no ũmarathe arĩo, o rĩmwe mathecwo nĩ mĩguĩ. Nĩ kũhĩngwo magakĩhĩngwo nĩmĩ ciao ene imagarũkĩte. Arĩa othe mekũmona
magakimainamirira mitwe nao andu a guothe ni gwitigira magetigira na mamemerekie wiko ucio wikitwo ni Ngai na gwikuranira mekuranire gitumi kia wira wake. Mundu uria muthinguri ni gukena arikenagira Jehova na egiritagie hariwe. Andu othe arungiriru ngoro ni kwiraha marirahaga. Ithe witu arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mutheru o ta ũrĩa gwatari kĩambĩrĩria nĩ ũrĩa gũtarĩ rĩu nĩ ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tuikare thĩ nĩgetha tũthomerwo ithomo rĩa mbere rĩa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na rĩa kerĩ rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Ithomo ritu kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩuma thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 28 raini ya mbere nginya raini ya 14. Njĩtagwo Margaret wa Kaigũrĩ ndĩ mũhonoku. Nĩ gũcokerithia Maathani 28 raini ya mbere nginya raini ya 14. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku na kĩo nĩguo ũmenyagĩrĩre maathani make mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ wĩkage rĩ, Jehova Ngai waku nĩagagũtũgĩria mũno ũnenehe gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ. Ti-itherũ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku nĩ ũgakinyĩrĩrwo nĩ irathimo ici ciothe. Ũrathimo maũndũ-inĩ ma itũũra rĩanyu na ũrathimo maũndũ-inĩ ma mĩgũnda yaku. Ũrathimo ũciari-inĩ wa ciana na ũhoro-inĩ wa mĩgũnda yaku na wa rũciaro rwa nyamũ ciaku, njaũ cia ng'ombe ciaku ona tũũri twa ndũũru ciaku cia mbũri. Ũrathimo ũhoro-inĩ wa ciondo ciaku cia magetha na wa ndĩrĩ ciaku iria imandagĩrwo mũtu. Ningĩ ũrathimo rĩinũkĩro-inĩ rĩa gwaku mũciĩ ona riumagarĩro-inĩ. Jehova nĩwe ũgatũma ciaku iria igagũkĩrĩra ihũrwo mbere yaku. Igoka na njĩra oro ĩmwe nĩguo igũkĩrĩre, no rĩrĩ ikagera njĩra mũgwanja igĩkũũrĩra. Jehova nĩagatũma kĩrathimo gĩake gĩgũkinyĩrĩre gĩkoniĩ makũmbĩ maku ona maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgakoragwo ũgĩka na moko maku, na akũrathime ũrĩ bũrũri ũcio Jehova Ngai waku akũheaga. Jehova nĩagagũtua rũrĩrĩ rũtheru rwamũrĩirwo we mwene na ma oma, o ta ũrĩa akwĩrĩire na mwĩhĩtwa atĩ nĩageka. Ũngĩgatũũra ũmenyereire maathani ma Jehova Ngai waku na ũthiage na njĩra ciake. Nacio ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ ikona atĩ nĩ wĩtanĩtio na Jehova, nacio nĩ igagĩgwĩtigagĩra. Ona ningĩ-rĩ, Jehova nĩagagũtongia akũgune ũciari-inĩ wa ciana ona rũciaro-inĩ rwa nyamũ ciaku na maciaro-inĩ ma mĩgũnda ya bũrũri waku, o bũrũri ũcio Jehova erĩire mathoguo na mwĩhĩtwa atĩ nĩagakũhe. Jehova nĩagakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo, naguo ũguo nĩ ta kuuga igũrũ matu-inĩ, nĩgetha rĩkuragĩrie mbura ĩrĩa bũrũri waku ũbatairio nĩyo ihinda rĩao rĩakinya, na arathime mawĩra mothe marĩa marutagwo nĩ moko maku. Nawe nĩ ũkohorera ndũrĩrĩ nyingĩ indo, no rĩrĩ we mwene ndũkohora harĩ cio. Nake Jehova nĩagagũtua o ta wĩ mũtwe na ndagũtue ta wĩ gĩthita, nawe ũgaikara ũkĩrĩte andũ arĩa angĩ, no we ndũgakĩrwo nĩo. Ũngĩkorwo nĩ ũgũtũũra ũiguĩte maathani ma Jehova Ngai waku marĩa ndĩragwatha ũmũthĩ, ũmamenyagĩrĩre na ũmekage, na ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, ũtige kũrũmĩrĩra kiugo ona kĩrĩkũ kĩa maũndũ marĩa agũgwatha ũmũthĩ, atĩ nĩguo ũrũmagĩrĩre ngai ingĩ ũcitungatagĩre. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kwĩ Ngai. Ngoro yakwa ĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wothe wĩ mũthenya. Ngoro yakwa ĩgũkũinĩra
Tũgũthoma ciugo kuma ibuku rĩa Atũmwo mũrango wa 28 kuma raini ya 17 nginya kũrĩkia. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kuma ibuku rĩa Atũmwo 28 tũthome kuma 17 nginya kũrĩkia njĩtagũcomba. Na gũgĩkinya atĩrĩ matukũ matatũ mathira agĩta arĩa marĩ atongoria a Ayahudi macemanie nake. Nao marĩkia kũgomana akĩmera atĩrĩ, ariũ a ithe witũ, niĩ-rĩ ona gwatuĩka gũtirĩ ũndũ mũũru ndekĩte andũ a rũrĩrĩ rwitũ, ona kana wa kũregana na irĩra cia maithe maitũ-rĩ, nĩndaneanirwo kũrĩ Aroma, ngĩrutwo Jerusalemu ndĩmuohe. Nao marĩkia gũtuĩria ũhoro wakwa makĩenda kũndekia nĩ ũndũ wa kwaga ũndũ wa gũtũma njũragwo. No rĩrĩa Ayahudi makararirie ituĩro rĩu, ngĩigua atĩ no kinya njokie ciira riko ũgacirwo nĩ Kaisari. Ĩndĩ ti atĩ ndarĩ na ũndũ wa gũthitaka andũ a rũrĩrĩ rwakwa naguo. Ũndũ ũcio nĩguo watũmire ndĩmũthaithe mũke tuonane na twaranĩrie, nĩgũkorwo kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa gĩtũire kĩrĩgagĩrĩrwo nĩ Aisiraeli nokĩo gĩtũmĩte njikarage ndĩmuohe na mũnyororo ũyũ. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ tuona marũa moimĩte Judea mena ũhoro waku, ona kana hagĩũka gũkũ mũndũ ona ũmwe wa ariũ a ithe witũ atũge ũhoro waku kana agũcuke. No rĩrĩ tũkwenda kũigua harĩ we ũrĩa ũgwĩciria, tondũ ha ũhoro wa thiritũ ĩyo nĩtũĩ atĩ nĩthahagĩririo kũndũ guothe. Nao marĩkia gwathana gĩathĩ nake, magĩũka gĩkundi kĩnene kũrĩ we handũ harĩa aikaraga. Agĩgĩtinda kuma rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ akĩmataũragĩra ũrutani ũcio, akĩmoimbũragĩra ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, akĩmaringagĩrĩria metĩkie ũhoro wa Jesũ, akĩheanaga ihoto ciumĩte watho-inĩ wa Musa ona mabuku-inĩ ma anabii, na amwe ao magĩtĩkia mohoro marĩa maheanirwo na amwe makĩaga gwĩtĩkia. Na rĩrĩa magire kũiguanĩra ũhoro ũcio o ene magĩgĩthiĩ, Paulo arĩkia kũmahe ũhoro ũyũ ũmwe atĩrĩ, ti-itherũ ũhoro ũrĩa Roho Mũtheru arĩirie maithe manyu na kanua ka Isaia warĩ wa ma, rĩrĩa oigire atĩrĩ, thiĩi kũrĩ andũ aya ũkamere atĩrĩ, kũigua nĩ makaiguaga na matikanamenya ũndũ, na kuona nĩ makonaga no matikana kuoke. Nĩ ũndũ ngoro cia andũ aya nĩ ngingitaru na matũ mao nĩ nginini, ningĩ maitho mao nĩ mamahingĩte, matikae kuona na maitho kana maigue na matũ na mamenye na ngoro, macoke magarũrũke, na niĩ ndĩmahonie. Tondũ ũcio-rĩ, menyai atĩ ũhoro ũyũ wa Ngai wa kũhonokania nĩ ũtũmĩtwo kũrĩ andũ arĩa a ndũrĩrĩ ingĩ, nao nĩ marĩiguaga. Na arĩkia kwaria ũguo, Ayahudi magĩthiĩra magĩkararanagia mũno o ene. Nake Paulo agĩikara mĩaka ĩrĩ mĩgima nyũmba ĩrĩa akomborete we mwene. Nao andũ arĩa othe mathiaga kũrĩ we akametĩkagĩria matonye, akamahunjagĩria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, akamarutaga maũndũ ma Mwathani Jesũ Kristo omĩrĩirie mũno, hatarĩ mũndũ ũngĩmũgiria.
gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kwĩ Ngai. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Turungi oguo tunyitanire na Kristiano wa thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩtĩkĩtie Ngai itũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo nĩ Apostoli Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ aciirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, na gũkandithia mũtheru wa thĩ yothe, na kũiguana na arĩa atheru, na kũhũgĩrwo kwa mehia, na kũhurũka kwa mwĩrĩ, na muoyo ũtathira. Amen. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, maathai nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Hallelujah, hallelujah. Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete wee nĩ wĩka gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũthenya cia gũtũigana, na ũtũhe mehia maitũ o ta ũrĩa twĩkaga tũrĩa, ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie kĩũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani araikara na inyuĩ, Aikare na ngoro yaku, Mwathani onane tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto. tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku magũtungatagĩre na tene. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndimata ya gĩkuũ, Tũtongoragia na thiarĩ na mũthithia waku. o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, Tũma tũciarage maciaro ma Roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. thĩ yothe ĩiyũrwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maĩ marĩ iria-inĩ. Ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkũhoya nĩ mũthenya wa kiumia gatandatũ, hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Awa mũthingu, nĩ ũndũ wa ũkirĩrĩria waku mũnene kũrĩ ithuĩ, wĩtĩkagĩria ngano na thawani ikũranĩrie nginya o mũthenya ũrĩa mũnene wa magetha. Tũteithie gwĩthemaga ũhinga mĩikarĩre-inĩ itũ ya ũkristiano, nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩtuĩkage kĩonereria kĩrũmu kĩa wĩtĩkio witũ thĩinĩ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Tũkũhoya ũrĩa thayũ, Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, Ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ tũhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka, nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, nĩguo tũkenage tũgĩcarie kĩhoto, tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũkũnyitanĩra hamwe kũhoya wega wa Ngai. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri,
ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage wĩra waku, tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, na tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa mũndũ o wothe. Na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa Mũrũ Jesũ magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ turenda kwĩra Ngai nĩ wega na njĩra ya kũmũgoca, tukĩmũgathagĩrĩria, tukĩmũtũgagĩria na kũmũthathaiya. Nĩ ndĩrenda kũmũkaribithia inyuothe mwĩtĩkĩre kũrũgama na tũcoke tũrie mwarĩ wa Ithe witũ oke atũtongorie kahinda-inĩ kau tũgĩkenerera wega wa Ngai witũ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tũkũgoca Mwathani, ũtiramakania ũrĩa gũikarĩte. Jehova arĩ o gĩtĩ-inĩ kĩonene, nĩ tondũ ena hinya na nĩ waroka gũtwĩkĩra maũndũ manene, nĩ tondũ ndaremagwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũremagwo, no Jehova nĩ ahotaga. Tuanze kwa kupiga makofi. Hallelujah. Wambarario Ngai wa matuire, wambarario, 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 otirio Ngai wa matuire, otirio Ngai wa matuire, otirio hotaga Ngai wa matuire, hotaga Ngai wa matuire.
tutiondongere magai nimawe mweyoke kuja hapa tuoga nengai yotunyitete na mwoko mwake tunuore twangereire mwathani tunuore twina hinya tunuore twangereire metho-inĩ maku niwe ũtũnyitĩte kĩondo ya Jehova nĩkĩo mwathani tũtangĩtiũka nĩkĩo tũtangĩgwa Jehova nĩ tondũ wĩna hinya nĩ tondũ guoko mwaku kwatha nĩguo ũtũnyitĩte mwathani nĩ tũgũkĩra nĩ ũtũnyitĩte nganikanĩra nĩ ikũhingũrwo nĩ tondũ wa hinya waku Ngai nĩ tondũ wa hinya waku Jehova tondũ wa hinya witũ Ngai ũrogĩtĩ-inĩ kĩona na mwathani na gũtiramakania ũrĩa wĩikarĩte na ũtũnyitĩte kĩndaga ya Jehova na no tũgũkĩra mwathani na no tũkũnyithia na rego ũngĩkorwo. Thank you Jesus, we worship you Lord. Nĩ wega Ngai tondũ wĩ mũturi tondũ wĩ mũiguaga nĩwe ũgũtũnyita na guoko gwaku maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia moro ibara wakũgegania ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia moro ibara wakũgegania Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia moro ibara wakũgegania Jehova ndakwambararia Titherũ Ngai nĩ tũrakwambararia thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega mwathani nĩ tondũ wa ũtugi waku mũingĩ ũrĩa wanatũtanahĩra. Nĩ wega mwathani ona nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo kĩrĩa ũtũhete mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani twacũthĩrĩria kũrĩa tumĩte na harĩa tũkinyĩte nĩ tuonete ũhotani waku na nĩkĩo mwathani mũthenya ũyũ nĩ tũrenda gũka gũkwĩra nĩ wega. Amũkĩra ngatho ngumo na ũgooci mwathani kuma ngoro-inĩ citũ ona tũtirĩ na ciugo cia kũigana cia gũkwĩra nĩ wega mwathani. Nĩ wega Baba nĩ tondũ wa ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ makĩria mwathani kuma mweri wa gatatũ hĩndĩ ĩrĩa bũrũri witũ wagũmĩirwo nĩ mũrimũ ũrĩa ũtũthiũrũrũkĩire. Na rĩu mwathani no ũkoretwo hamwe na ithuĩ ona angĩkorwo mwathani gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe amwe nĩ tũtigĩtwo nĩ endwa aitũ, no mwathani kuona atĩ no tũtigarĩte muoyo nĩkĩo nĩ tũrakwĩra nĩ wagĩrĩire. Na rĩu mwathani twacũthĩrĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa ona twahingĩrĩirio kũhĩtũkanĩria mataũni marĩa manene, na rĩu mwathani thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ ũndũ ũcio nĩ ũratuĩkire wa gũthira. Nĩ tũngĩkũhoya mwathani endwa aitũ arĩa marakoretwo me kũraihu rĩrĩa merirĩirie gũka gũkũ mũciĩ kũgwatana na endwa ao mwathani, nĩ tũngĩkũhoya mwathani tũkĩmamũkĩra ũtũteithie mwathani kũmamũkĩra na ngoro ya kũmenda ona makĩria mwathani ũtũhe ũũgĩ na nĩgetha ithuothe mwathani tũikare twĩhũgĩte nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ. Nĩ tũngĩkũhoya mwathani ũtũgitĩre o ta ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtũgitĩra na nĩgetha mwathani ona tũgĩcoka kũngana hamwe mũthenya wa kiumia nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩu atĩ thutha wa matukũ maingĩ mwathani nĩ tũgũcoka kũngana rĩngĩ. Nĩ tũngĩkũhoya mwathani ũgakorwo hamwe na ithuĩ ona tũgĩcoka kũngana thĩinĩ wa nyũmba ĩtĩinio na rĩtwa rĩaku. Rĩu mwathani nĩ tũragĩkũhoya wĩtĩkĩre kũharĩria ngoro citũ na nĩgetha mwathani ona tũgĩthagathaga tũikare mwathani tũrĩ
na uge uria umanite na kuri we na nigetha ngoma ndakae kuona kanya ga gutucuka ona ndakae kuona kanya ga kuga atiriria twacemania ati niguo murimu uyu ugutuika wa gutherema ni turaregana no horo ucio thiini wa ritwa ria Jesu turakuhoya mwathani andu aria othe magakorwo makiungana na mwathani ni ukamarathima ni ukamagitira mwathani ona kiugo giaku no giguthie na mbere na gutamba ni turenda kuririkana mwathani aria akuru aria meritwo matikambe gutonya thiini wa nyumba yaku mwathani ni turamenya undu ucio ni urahatiriria ngoro ciao no ni tungigiguthaitha mwathani umahe kirigiriro no mateithie kuririkana ona ninge mwathani uri o hamwe nao o toria mwathani turahota kumakinyira kuhitukira mwathani kuhitukira mitandao iria yukite mieru twaguthaitha ona riu mwathani ututeithie kumakinyira na nigetha kiugo giaku mwathani gituike gia kumarathima uguo niguo turaguthaitha ona cio ciana citu nini aria mwathani matari hota guka thiini wa Sunday school mwathani twaguthaitha ututeithie na nigetha turi aciari tuhote kumaruta kiugo giaku mwathani tuhote kumera wega waku na nigetha makure makinenehaga makiendagwo niwe na makiendagwo ni andu ona ningi mwathani umagitagire kuma kuri murimu uyu baba umagitagire mwathani na makiriona tukiririkana ciana ciothe mahinda maya maratuikire ati meguikara mucii kahinda ka mwaka mugima mwathani twakuhoya mwathani ututeithie na nigetha mahinda maya tumahuthire na njira iria kugocithia ritwa riaku na nigetha family mwathani cicoke toria ciari kiambiriria ciana cihote gutia aciari na waciari mahote gutirira ciana ciao mwathani uguo niguo turaguthaitha twaguthaitha mwathani nigetha ona magicoka cukuru mwaka muku hatikana koro ono mwe wa mwathani agatuika wa kurira ona noguo turakuhoya iguru ria kanitha tugicoka kungana ringi hatigakorwo no mwe mwathani urite thiini wa ritwa ria Jesu ni wega mwathani ni turenda gukuhoya ni undu wa bururi witu twaguthaitha mwathani witikire kurathima president ona hamwe na aria maikaraga thi mwathani magitua cira na nigetha iguru ria bururi witu mwathani twakuhoya mahe ugi ni wega mwathani ni undu hau utukinyetie turakuhoya tukiririkana aria marwarite na makiria ona ni undu wa murimu uyu ukite mwathani thiini wa thi yothe itikira kuigwa kiriro gia ciana ciaku na nigetha tutamburukirie guoko gwaku mwathani urohonia aria marwarite ona aria marwarite mirimu ya ngorori twamambararia moko-ini maku mwathani itikira kumaririkana ni tondu no ciana ciaku mwathani na we niwe ithe witu ni kukungi tungigithie tiga hariwe baba ni turagigwita mwathani tugiguthaitha utuigue na nigetha uturirikane mwathani ni turakuhoya witikire guthamaka ona thiini wa atongoria othe a makanitha mwathani makihariria ni undu wa muthenya wa kiumia magithagathaga turakuhoya mwathani uhuthire ndungata ciaku na nigetha kiugo giaku gikinyire andu othe ona riu mwathani muthenya uyu wa muthi kuhitukira mitandao iria mwathani turahuthira mwathani reke aria othe mekuigwa kiugo giaku muthenya wa umuthi reke gituike gia kumaka na kumarathima ni wega ni undu wa ndungata ciaku aria mwathani uhaririirie muthenya wa umuthi gwata ona mwari wa ithe witu uria twinake muthenya uyu uria mwathani uhaririirie kuhitukira mwathani kiugo giaku twakuhoya umuhumbire na riri waku ona roho waku mutheru mwathani atuike mwathani wa kumutongoria na ithuĩ tũigua kiugo giaku ri tuteithie gugiathikira mwathani na nigetha ngumo na ugoci cigucokerere ni wega ni tondu ni twitikitie ni watuigua ona maria tutagwetete mwathani na mano ugutuhingiria ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia amen. Hallelujah. Turenda kwira Ngai ni wega ni undu na iguite mahoya macio na riu ni tukwihariria ni undu wa guthii na mbere tugisupportaga utungata na tondu Ngai niwe mwene indo ciothe ona ithuĩ ene tũro wake ni twiharirie nigetha turehe ona mihothi na gicunji gia 10 ni wega ni undu aria makoretwo makirumirira ndeto ĩyo tuguthii na mbere kuhoya Ngai arathime ndungata ciake. Riu ni tukuria aria mangikora magiturumirira kuhetukira mitambo-ini aria mangikora magiikia kiheo kiao na muikie na njira ya mitambo ya paybill number business number 400 kana inya kibugu igere inya kibugu
222 ucoke account number nĩ 325 na ucoke wongerera hau mũico karori karĩa getagwo hash na thutha wa hash no wongerere kĩheo kĩa mũthemba ũrĩa ũrenda kũheana nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ mũhothi kana nĩ ngatho kana kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo ũkĩheana Ngai nĩ egũkũrathima ngũmũrie mwĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũrute ũtungata ũcio. Ningokoinera rwembo baba baba okenjigwe kumete mũthitho wa ngoro thĩinĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrekera amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa ningokoinera rwĩmbo baba baba ũkĩnjigwe nyumĩte mũthitho wa ngoro thĩinĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrekera amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Ngai mwega na munene turagucokeria ngatho ni undu ni uturathimite mwathani na iheo irio tuhete Ngai nyingi ona cia magegania muthamaki wa thamaki. Jehova mwega turanengera nici twaruta muthenya wa muthi ni undu wa wira wa kanitha waku mutheru Ngai etikira gucirathima na gucitheria muthamaki wa thamaki na nikio Ngai mwene hinya wothe ona kuria turutaga wira ona migunda itu mwathani ona biashara citu Ngai ithie na mbere na gutherema ni undu wa hinya wa kiugo giaku Ngai turirikane uturathime mwathani aria maheana gicunji kiao gĩa 10 aria maruta ngatho mwathani maririkane na njira ya mwanya ona ya magegania na ni thiini wa rĩtwa inene rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Nĩ wega Ngai rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ tũna mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ ũmwe witũ wa kanitha ũyũ mwarimũ Ani Gĩcangi kuma kũrĩa Kĩrũgũ South. Karibu sana agĩtũrathima na kiugo kĩa mwathani na nĩgetha tũtuĩke kũgĩa na ihinda rĩu nĩ tũkũina rwĩmbo rũrũ rũinagwo rĩrĩa twatwarana na mwathani. Rĩrĩa twatwarana na mwathani Jesũ tũmũrĩkĩrwo njĩra nĩwe rĩrĩa twathĩkĩra uge wake noguo nake
Ngai nĩ tũretĩkia njĩra no ĩmwe o gũgwĩtĩkia. Na nikio tũragwĩtĩkia kĩroko kĩa ũmũthĩ atĩ Mwathani nĩ ũgũtwarĩria na kiugo gĩaku. Ndahoya Mwathani ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩega nĩgetha ndũmĩrĩri yaku ikinyĩre andũ aku. Nĩ ũndũ wa Yesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo mũno. Amen. Njĩtagwo Ann wa Gĩcangi. Ona no njĩtagwo Catherine Nyawĩra. Na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Jesũ mũno nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Nĩ anjiguĩrire tha akĩnjohera mehia akĩndua mwana wake. Rĩu ngĩtuĩka mũgai hamwe na Kristo. Na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia tondũ nĩ nyonete Jesũ na njĩra nene mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ngona akĩndathima, ngona agĩtwarana na niĩ, ngona akĩnjĩka wega na ngaigua kũmwenda. Tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya ka mũthenya wa ũmũthĩ tũhote kũmũigua na tũhote kũigua kiugo gĩake. Tũcoke tũhoe Ngai atũhe ngoro cia gwathĩka nĩgetha kiugo kĩrĩa egũtwarĩria nakĩo kĩhote kũruta wĩra mũtũrĩre-inĩ witũ. Na tweka ũguo Ngai no egũtũrathima. Ũmũthĩ tũrenda kwarĩrĩria thimu itũ nĩ atĩ irathimo nĩ ũndũ wa gwathĩka. Irathimo nĩ ũndũ wa gwathĩka. Ũguo nĩguo ndĩrenda twĩcirie ũhoro ũmũthĩ na nĩ ngwĩtĩkia nĩguo Ngai arenda tũigue. Irathimo nĩ ũndũ wa gwathĩka. Kĩndũ kĩmwe kĩrĩa Ngai endete mũno nĩ gwathĩka. Na angĩkorwo he kĩndũ gĩgatũma tũkinye matu-inĩ nĩ gwathĩka. Kĩrĩa kĩngĩ gĩgatwara andũ icua-inĩ nĩ kũrema. Tondũ opposite ya gwathĩka nĩ kũrema, kwaga gwathĩka. Koguo Ngai nĩ endete andũ athĩki na ndendete andũ aremi. No Ngai wendo wake nĩ atĩ ndendaga mũndũ mwĩhia ore. Endaga erire nĩgetha akona muoyo. Koguo endaga ithuothe tũtuĩke andũ a gwathĩka na nĩgetha tũkona muoyo. Nĩngwenda kũmũririkania ũhoro wa Saũlũ. Saũlũ arĩ mũthamaki na arĩ mũitĩrĩrie maguta. Na hĩndĩ ĩmwe nĩendaga gũthiĩ mbara na marũaga na Amalekites. Na rĩrĩa mathire kũrũa, akĩrwo mwathiĩ mwarũa. Erirwo nĩ ndungata ya Ngai etagwo Samueli. Mwathiĩ mwarũa, make sure indo ciothe iria mũgũkora kũu nĩ mwacithũkangia. Ona andũ a kũu mũtigatigie. No Saũlũ mathiĩ kũu na mbũtũ yake, makĩũraga andũ, magĩthũkia iria mathũkirie, no makĩoya mũthamaki ũcio etagwo Agag. Ucio makĩrega kũmũraga. Magĩcoka makĩona mbũri ciarĩ noru mũno, na ng'ombe ciarĩ noru mũno, na ng'ondu ciarĩ ng'onoru. Marora ũguo makĩona aca ici tũtikũnina, makĩinũka nacio. Na Ngai ndakenirio nĩ ũhoro ũcio tondũ Ngai ndendete ũremi. Rĩu rĩrĩa Ngai akĩagire gũkenio nĩ ũhoro ũcio akiuga ũndũ ngwenda gũthoma thĩinĩ wa 1 Samuel kũhĩtũkĩra ndungata yake Samueli. 1 Samuel, Samueli wa mbere mũrango wa 15 mũhari wa 22 akiuga atĩrĩrĩ. Samueli agĩkiuga atĩrĩ, nĩkĩ Mwathani angĩenda? Nĩ gwathĩkĩrwo kana nĩ maruta na magongona? Nĩ wega kũmwathĩkĩra kũrĩ kũmũrutĩra magongona ma ndũrũme iria njega. Koguo Ngai nĩendete gwathĩkĩrwo gũkĩra kũrutĩrwo magongona ma ndũrũme iria njega. Andũ aingĩ nĩ tũratungata Ngai na njĩra nene, amwe tũgoka gũkũ tũkaruta mbeca nyingĩ mũno na nĩ wega na Ngai nĩakenaga nĩ ũhoro ũcio. Na Ngai ndathũire magongona, no ningĩ nyendete gwathĩka gũkĩra magongona. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda twĩcirie ũhoro wa Ngai na gwathĩkĩrwo. He ndungata ya Ngai letagwo Nuhu. Rĩrĩa erirwo aketha vina, ndambire gũkararia angakũria Ngai onawe ona tondũ ũranjĩra. Mbura yure kĩrĩma ta gĩkĩ kĩa Mount Kenya gĩkunĩkwo nĩ maĩ tarĩ rĩngĩ. You know, twanona gũkũ gwitũ gũkĩgĩa mũiyũro, tũkona andũ na gũkũ magĩkuo nĩ maĩ, no gũkũ gwitũ tũkoragwo twĩ sawa tondũ twĩciragia twĩ in the slopes of Mount Kenya. Koguo Nuhu nĩ angĩarorire irĩma na nĩ angĩarorire maũndũ arigũ kana Ngai no akorwo serious please. Akiuga atĩ no kure mbura na maũndũ maya mothe mathikĩke na gũkũ guothe tũninwo. No ndakararirie aoptire gwathĩkĩra Ngai. Athĩka, Ngai nĩ ahonokire na Nuhu nĩ ahonokire na nyũmba yake. Ndĩracoka ndĩreciria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma tũgĩe na mũmitũko ũyũ wa corona? Ndĩrona atĩrĩrĩ, onaguo okire nĩ ũndũ wa ũremi. Wokire nĩ ũndũ wa ũremi nĩkĩ? Aciari aitũ a mbere metagwo Adamu na Hawa. Rĩrĩa mathire kũrĩa mũgũnda wa Edeni, makĩrwo wega mũtĩ ũrĩa wĩ gatagatĩ mũtige. Magĩcoka makĩona itunda ithaka makĩrĩa. Marĩa makĩremera Ngai. Kuma hau nĩho twaumaire mũgũnda wa Edeni. Na ithuĩ aya rĩu takorwo tũtũraga Edeni gũtingĩrĩ na corona. Mwathani arogocwo. Koguo ũremi wĩ matunda meruo, wathĩki wĩ matunda mathaka. Ningĩ ndĩreciria ũhoro wa Ibrahimu. Ibrahimu nĩendete Ngai mũno na Ngai nĩendete Ibrahimu mũno. Na Ibrahimu nĩ mũgũkĩmenya rũgendo rwake ũrĩa atũrire tarĩ mwana ihinda iraya. No ikinya handũ Ngai akĩmũhe mwana. Amũhe mwana ningĩ Ngai o ũyũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, oya mwana ũyũ waku ũkaruta igongona.
Gwiciria Ibrahimu ni angiakiuriria atiriri, we Ngai wanjirire ukahe ruriri runene ati ruriri rwake mwakoro maria ingi descendants yake igakorwo iri nyingi ta njata iria cikure matu-ini, akirigwo gaka ni kamwe na ndirathie gukaruta igongona. Ni angiarisonire na arigwo atiriri, hai Ngai hau nawe anga ndunanjira wega, no ndeciririe uguo onire atiriri ni Ngai wauga, tondu niwe wauga nie ni nguthie na agithie, na ni tore gwathire na nginya umuthi Ibrahimu ni ithe wa ruriri runene. Niki ni undu wa gwathika. Koguo Ngai ni endete gwathika, na Ngai ni arathimaga andu aria mathikaga na wale mamuremera onamo o kiria wahanda no kiwikaga atia ugethaga. Koguo nake Ngai niendete gwathika. Koguo ngwendaga twicirie atiriri, ngwendaga kuquote those few examples nigetha tuone atiriri, Ngai nyakenaga ria turathika. Twathoma ithomo ria keri nirio gwambiriria nario, twathoma uhoro wa Paulo. Nikenaga ni Paulo tondu wa riri, hari Paulo acemanirie na Ngai agaruruka, na tuwi wega ari munyariri wa Kristiano. Paulo agarurukire akienda Ngai na agitwarana nake, na ndacokire gugacoka thutha ona hanini, na agitikira gwathikira Ngai ona riria gwakinyaga handu gugatuika ati ni egwikio njera kana ni egucirithio. Paulo gutire hindi yakinyire akiaga gwathikira Ngai. Riu ni turathoma uhoro wa Paulo na tugakiona rugano ara tukoretwo tukiona, na ndiretigie ni tukoretwo tukiona services ito o kiumia tukoretwo tugithoma rugano ruru rwa Paulo agithie kuria Italia, kuria Roma, agithie ura mathire iria-ini kundu mathire makigia mahuhukanio, na Ngai no aragiria Paulo agathie akera munene wake wetagwo Julius, na akera mutwari wa meri akamwira ehe wona twathie na mbere na rugendo nigukugia kihuhukanio. No nao matietikirire gwathikira mugambo wa Ngai uria wahitukagira Paulo. Koguo mathire na mbere gukigia kihuhukanio, gukinya handu riu makihana riu ni meguthira. Ngai akiariria Paulo ringi akimwira atiriri, ndukamake, mere atiriri matigukua, no indo ciao ciothe ni iguthira. Na noguo Paulo amerire na kiugo kia Ngai gikihinga. Paulo agiathika akimera uria kwagiriire na uria eritwo ni Ngai, no makiaga gwathika na cio indo ciao na utonga wao uria wari meri-ini ugithira. Excuse me. So gwenda kuga atiriri, wathiki we matunda maguo, uremi we matunda maguo. Paulo agiathikira Ngai ona hindi ria athire final agikinya Roma. Ahakinya kou Roma, Paulo athire andu makimunyita wega, andu makimwenda ni undu ni athikagira Ngai na ni ekaga kuringana na uria Ngai ekwenda. Na riria kinyire kou andu mathiaga makamurehera kinya andu arwaru, akamahoera makahona. Ni undu Paulo ni athikiire Ngai ona gukorwo ni kwari na maundu maingi matumaga ni undu wa witikia wake anyitwo na ikio njera. Athire na mbere na gwathika na ndendire kumenya thogora wa wathiki wake ni undu ni amenyaga Ngai uria atungataga. Koguo akinyitwo ona anyitwo na kinya kou, athire kou agituika kirathimo kuri andu aria athire agikora, nao makimwenda na magitura mamuceragira. No Paulo agicoka kiugo ndugwenda kuga guthoma hau tuguthomete thiini wa Atumo 28. Agita anene a Yahudi akimera atiriri, akimera ni ngwenda kumariria na magiuka. Paulo agithii na mbere kumathomithia uhoro wa Ngai, uhoro wa Jesu, makimwira akimera uhoro wa Jesu, amwe magitikia, akimakirega, akimagikararania. In fact Biblia iraga ati mathire na kou magikararanagia ni undu ni atikirie uyu ngendane katia ndanetikia. Paulo ri akirikiriria akimera atiriri verse 26. Tondu igire atiri, ndirathoma Bible ya Gikuyu njeru. Tondu igire atiri, thie kuri andu aya ukamere atiri, kuigwa ni mukaigwa no mutigataukirwo, mugakura maitho na mutione. Tondu andu aya ni andu akingitaru na nimekirite bamba matu na makahinga maitho mao nigetha matikone, kana maigwe na mamenye na kana maigwe na mamenye na meciria mao niguo merire na nie ndimahonie. Andu ni maregete kuigwa magekira bamba matu. Uguo ni kuga atiriri, tondu ndiakiri bamba literally. Uguo ni kuga atiriri, ni marero no makarega kuigwa, ni marona no makarega kuona. Na kio Ngai akiuga atiriri, ni undu uguo mahingite maitho mao, ni undu uguo mahingite matu mao, ni undu uguo ngoro ciao momitie ngoro matirenda gwathikira Ngai. Ngai akiuga atiriri ati mahingite uguo ni undu wa riri, wona mamenya na meciria mao mamahingure ni makerira na ni akamahonia. Ngai ni akamahonia. Koguo andu makiumia ngoro nao makiaga kihonia. Ni ngwenda twiciria atiriri, wona twomia ngoro
wona twarega gwathika riu tugutura twethaga kihonia ona kihonia kia murimu uyu twi naguo ona kihonia kia maundu maria twiriragiria tugutura twethaga kihonia na tutigakiona. Ngai ni arenda tuhingure maitho maitu na tuone uria arenda tuone. Ngai ni arenda tuhingure matu maitu nigetha tuigue uria arenda tuigue, tuhingure ngoro citu tuhote kwamukira uria arenda gutwariria. Na wona twetikira Ngai ni ariturathimaga. Njugire thimu itu ni atiriri irathimo iria irumagirira wathiki. Twagicoka twathoma ithomo ria keri na nirio ngwenda tuthie thiini wario nigetha tuone riri irathimo ni iriko ici thiini wa gucokerithia Maathani 28 niguo tuthomire kuma hau mbere. Ni nyendete Deuteronomy no muno tondu yaragia uhoro wa irathimo na irathimo ici nyingi muno ni tucikuotaga. You be blessed when you go out and when you come in. Ni uri rathima gokiumagara no gicoka. You will be the first and not the last. Ugokoro wa mbere na ti wa mwico gutire mundu. We are the heads and not the tails. Icio ciothe cie thiini wa Deuteronomy no na ni twendete uguo muno muno muno. No andu aingi tutikorago tuwi verse 1 yugaga atia. Tuwi verse icio ingi tukuota outkuota. Ona tukihoya tukiririkania Ngai maundu maria twirire. Ne tumesikuotaga. Tu mwiraga we Ngai wanjirire ndikorago kiango. Na timokia na tukahoya muno we Ngai wanjirire ndiri korago na bemwe na nituhoyaga uguo muno. We keep praying like that. Not you kana nitumenyaga ure verse 1 yugaga na ningwenda turore verse 1 ure eroiga atiriri na riri mungiathikira Mwathani Ngai wanyu na muhingagie mawatho make mothe maria ndimwathaga umuthi ndiramwatha umuthi ri Mwathani ni ari mutugagiria gukira nduriri iria ingi ciothe cia thi. Mwathani arogocwo. Hau niho ndirenda twambe twicirie horo waho tugicoka kurora irathimo tondu twiga atiriri ni irathimo iria irumagirira wathiki. Wona twathika nirio turona irathimo na riri mungiathikira Mwathani Ngai wanyu na muhingagie mawatho mothe maria ndiramwatha umuthi ri. Mwathani arogocwo. Umuthi, not yesterday, not tomorrow, today. Twihingie Mwathani maria Ngai aratwatha umuthi ri tugwika atia. Mwathani ni ari mutugagiria gukira nduriri iria ingi ciothe cia thi. Gutugirio gutiri mundu tendete gutugirio. Mwathani arogocwo. Mundu wothe no twende kwambarario. Mundu kiaranjirire atiriri atiri mundu amenyekaga ni atonga agia ngari nene ina maguru manene. Ndiramuria garega kwa tondu ni kanini kana no thie njikiririe kiguru kinene ndigituika ni ndatonga. Mwathani arogocwo. Thie ngure kimuguru kinene miguru minene thiage na kona gakoro ni kanini ka iguru. Mwathani arogocwo. Ndende kuga atiriri mundu wothe ni ndete gika atia gutugirio na ithuothe no twende Ngai aturathime gukira nduriri ciothe cia thi yothe no twende uguo na ni ma Ngai ni endete guturathima. Ngai ni endete gutwambararia. Ngai ni endete tugi maundu manene. Ngai ni endete tuikare turi arathime tugage turi arathime. No riu ri hena condition o imwe tu iria Ngai aratuhe. Aroiga atia mugia Mwathani Ngai wanyu na muhingagie mawatho make mothe maria ndiramwatha umuthi. Mungiathikira Mwathani Ngai wanyu irathimo ici ciothe iritwikaga cianyu. Bwana pewe sifa. Maundu macio monene turenda maundu macio ngoro citu ciiriragiria turabatara gukwathikira Mwathani. Twamwathikira maundu maria mothe twiriragiria ni ari tuhingagiria. Tareke tuone maundu manini ona guthoma Bible o ugweri. Thome a few verses tuone irathimo iria Ngai aratwirira. Mwathani ni arirathimaga matura manyu ona migunda yanyu. Mwathani ni arirathimaga na arimurathimaga na ciana nyingi magetha maingi na ng'ombe na ng'ondu nyingi. Mwathani arogocwo. Ngai ni arirathimaga matura maitu. Muthenya umwe hindi imwe tukiaririria uhoro wa maundu ma muci wakwa na muthuri wakwa tukiaria uhoro wa family citu ni tweciragia uhoro wa ciana citu kuria hikite ni ithu first bonds. Koguo ni twarigago ni ora tugwika na ni tonaga kwina maundu maingi. Ngimwira atiriri tareke ngwire ici ciana ingiaga guthoma ici ciana ingiaga guthii wega tugutura na thina nyundu riri andu anyu marathimo mukaga inyuothe mugathie ki wega kwagia ki undu mugitharikanagira inyuothe hamwe. Mwathani arogocwo. Taithu guku kanitha tungirathimo ithuothe turathimo na Ngai nathie na mbere agiturathimaga uguo no kuma maundu mathiete magikaga atia makihuthaga nikio turahotire nginya gwaka kanitha teno tondu Ngai athiete agiturathimaga. Na Biblia iratwira atiriri wona twamwathikira arirathimaga matura maitu
Mwathani arogocwo. Ana turathimire ng'ombe citũ tugie ciana nyingĩ. Mwathani arogocwo. To ciana cia gũtũrĩria ciana ndathime. Mwathani arogocwo. Agathie na mbere gũtwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ arĩ mũhotanagira harĩ thũ cianyu ciamũkĩrĩra irĩ mũtharikagĩra ciumĩte na mwena ũmwe no ikamũrĩra na mĩena mũgwanja. Mwathani arogocwo. Thũ citũ irĩũkaga na mwena ũmwe igĩciria rĩu ciũkĩte gũkũnina, itiramenya mbara ĩrĩa Ngai amahabangĩire ekũmatharia megũthiĩ na mĩena mũgwanja. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana we nĩ ũrĩ thũ, no nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, the devil is the accuser of brethren. Na nĩ endete kũrũithia andũ a Ngai, na kaingĩ nĩ ngwĩtĩkia o ũmwe wa citũ twanagerera mbara. Rĩmwe nĩ mbara cia mĩrimũ, rĩmwe nĩ andũ angĩ magagwĩka kĩũndũ, rĩngĩ nĩ andũ mbara nĩ ũndũ nĩ kũrĩ thũ na ngoma nĩ arĩicaga enemies nigetha matũ attack ithuĩ andũ a Ngai. Koguo nĩ kũrĩ thũ na thũ cioka rĩmwe twanakorwo nĩ thũ na igatũtharĩkĩra tũkorwo nĩ hinya tũkarigwo tũkũrĩra kũ. No kiugo nĩ atĩrĩrĩ, we athĩkĩra Ngai. Wona wathĩkĩra Ngai, ũcio nĩ wĩra wake. Ũrĩa kũrũa mbara, ũrĩa gũcitawanya mĩena mũgwanja, ũcio nĩ wĩra wake. Kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, no tũgĩe na confidence atĩ wona twathĩkĩra Ngai ona thũ cioka Ngai arĩcihurunjaga na mĩena mũgwanja. Mwathani nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko manyu na aiyũragie makũmbĩ manyu na irio. Ningĩ nĩ arĩmũrathimaga mwĩ bũrũri-inĩ ũcio ekũmũhe. Bwana apewe sifa. Gũtirĩ ũndũ mwega ta assurance ta ĩyo atĩ Ngai nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko manyu. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩmwe tũraragia na ciana ciakwa rĩrĩa tũraiguire gĩthomo gĩkahingũrwo January, na niĩ ndĩ mwarimũ, koguo twĩ mũciĩ ithuothe na ithe nĩ mwarimũ. Rĩu ũka imagine twĩ full house, all of us at home. Mwathani arogocwo. Rĩu tũrakĩũrania rĩu ndĩroria atĩrĩ ta njĩragia atĩrĩ tũgũikara ũguo mĩeri mũgwanja. Ndĩramera atĩrĩ niĩ ndiũkaga nĩ marigũ ngũrinda thiĩ ngendagia thoko kana nĩ nyeni ngũtua ngagĩkere kũrĩa thoko njethe o kaũndũ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndĩramenya nĩ nguona kaũndũ we ingĩkorwo ngĩka, ndigũikara thĩ o ũguo. Mwathani arogocwo. No nĩ kĩrĩa kĩrangenia kĩranyũmĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ njathĩkagĩra Ngai na nĩ ngũmũhoya andeithie kũmwathĩkĩra, tondũ nĩ ngũmwathĩkĩra nake nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko makwa. Andũ aitũ tũkũbatara gwathĩkĩra Ngai. Ũndũ ũcio tũrona wĩ mũritũ, Ngai nĩ athondekaga njĩra nginya kũrĩa gũtarĩ njĩra. Mwathani arogocwo. Wona twatuĩka athĩki maũndũ marĩa mothe Ngai aratwĩra tũgerie na ma kũhingia, tũmwĩre tũhe hinya na ũhoti nginya na circumstances itarĩ njega, na rĩmwe nĩ tũiguire ta tũhinyĩrĩrĩkire nginya tũkaigua kwĩhia. Nginya hĩndĩ ta ĩyo tũkera Ngai atũhe hinya nĩgetha tũmwathĩkĩre. Wona twamwathĩkĩra mawĩra ma moko maitũ nĩ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩ nĩ arĩrathimaga. Na nĩ ngwenda mũmenye kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama na nĩ kĩhingaga na gũtirĩ ũndũ Ngai augaga ũtĩkinyanagĩra. Mũngĩtũra mwathĩkagĩra Mwathani Ngai wanyu na mwĩkage ũrĩa wothe amwathĩte rĩ, nĩ arĩmũtuaga andũ ake kĩũmbe o ta ũrĩa eranĩire. Andũ ake kĩũmbe. Bwana pewe sifa. We have made heirs with Christ. Tugatuĩka agai hamwe na Kristo. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ nĩ tũtuĩkĩte andũ a Ngai kĩũmbe. Ndĩna twana twakwa nĩ twĩrĩ na ndĩna kangĩ ndĩrambĩrĩirie gũikara nako ka my sister, na nĩ tũrangania mũno. No na tũrĩ o ũguo twana twakwa kĩũmbe, mũthenya ũrĩa ngũtua kũgaya indo ngũgaĩra tũrĩkũ? Twana twakwa kĩũmbe. Kũrĩ angĩ tũikaraga nao kũu, no ngĩtua kũgaya kĩrĩa Ngai ekũhe ngagaĩra twana twakwa kĩũmbe. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwendo to make sure nĩ tũtuĩkĩte a Ngai kĩũmbe. Na ũhoro ũcio wa gwĩtĩkĩra Jesũ agatũhonokia tũgatuĩka a Ngai kĩũmbe, tũcoke tũmwathĩkĩre. Ngai aroiga twamwathĩkĩra nĩ gũtũtua ake kĩũmbe. Gũtirĩ ũndũ wa bata ta ũcio. Being made your own, God making you his own. Ngai agagũtua wake kĩũmbe, agagũtua wake kĩũmbe. Rĩu kĩmenya atĩrĩrĩ, wĩ mũgai hamwe na Kristo, bara ciothe akũrũagĩrĩre, arathimaga wĩra wa moko maku na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ atwĩrĩte. Nĩ ngũrũga maũndũ mamwe na Ngai no ekũmũrathima. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ irĩonaga atĩ nĩ mũtuĩtwo andũ a Mwathani kĩũmbe na nĩ irĩmwĩtigagĩra. Ningĩ Mwathani nĩ arĩmũrathimaga na ciana nyingĩ, ng'ombe nyingĩ, ona magetha maingĩ mwĩ bũrũri-inĩ ũcio eranĩire maithe manyu
ate ni akamuhe niki mwathani ni ari murage niki mwathani ari murageria mbura ya kimera o kimera kuma muthithu-ini wake wa iguru uria aigaga mbura na arathimage wira wa moko manyu ni murikombithagia nduriri nyingi no inyue mutirĩkombaga kuma kũrĩ cio nĩ mũrĩkombithagia ndũrĩrĩ nyingĩ ũkombithĩtie aigana sofa mwathani arogocwo ũkombete cigana sofa mwathani arogocwo ta nĩ twĩciria ũhoro witũ wa bũrũri rĩrĩa ndĩreciria ũhoro ũcio nĩ ndĩreciria ũhoro witũ wa Kenya ndĩrarora ũrĩa tũkombire twakomba rĩngĩ kana karaciaro kena rũni gagĩkinya ngathĩ ũguo Kenya gagĩĩtaga atĩ Kenya ni citizen gagikinya guo karakorwo kena thiri niguo kuratuika riu ndenda kuga atiriri no gukorwo hihi ta a Kenya ni tumite wega-ini wa Ngai no gukorwo hihi ni twagite gwathika no gukorwo hihi ni twikite maundu makarega gukenia Ngai tondu ni tutwikite aremi ni tukwenda twicokere ta bururi nigetha Ngai aturirikane amwe itu tukombaga tugathie kwa cairoko tukarikia kwa cairoko tugathie anga kwao nginya arata aku ni matwikire thu tondu ona makombire na ndurihaga na kau ni kaundu kena andu aingi muno Ngai ndakenagio nyundu ta ucio Ngai araiga atiriri wona twamwathikira ni ithu turikombithanagia mwathani arogocwo ni ithu turikombithanagia na Ngai ni ariturathimaga ndekereria njuge atiriri mwathani Ngai wanyu ni ari mutuaga atongoria a nduriri nocio itiri mutongoragia no kugacira muri gacagira mwatura mwathikagira mwathani mwatura mwathikagira mathani make mothe maria ndamuhe umuthi mutikana makararie ona atia kana muthathaie ona kana mutungatire Ngai ingi Bwana pewe sifa tutikana tungatire Ngai ingi tutikana thikire maundu mangi tutikana rege kurumirira mathani ma Ngai wona twathika Ngai ni arituheaga irathimo Ngai ni arikoragwo hamwe na ithwe meririri ma ngoro citu ni aritukinyanagiria kindu kiria Ngai arenda no atia twathike kiugo kia Ngai gigatwira turitwikaga ciongo no tutigatwika mukia ni undu wake ni undu ni twathika turikombithanagia magunda itu irathimo mawira ma moko maitu marathimo ciana citu tugie nyingi tugie ng'ombe nyingi maundu maria mothe wikaga Ngai atume mathereme ni undu ni twikite mwathiki Ngai aturathime na tuhote kumwiciria muno na tuhote gwiciria uhoro wa kiugo kia Ngai tuhote gwiciria wathiki witu ukinyite ha o mwacitu ecokere nigetha tuthie na mbere tukiheraga na tuthie na mbere tugiathakagira Ngai na twamwathikira irathimo icio nyingi Ngai atwirire no irikinyanira. Thank you Jehovah. Let's pray. We worship you Jehovah God ni undu wi Ngai ni twakwambara ni tondu wi munene ni wega ni kiugo giaku mwathani twahoya atiriri mwathani ni ugututeithia gwathikira kiugo giaku na mwathani twathikira kiugo giaku mwathani twahoya atiriri ati mwathani irathimo icio watwirira na kiugo giaku ni gukinyanira miturire-ini witu ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu twahoya. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus, but to trust and obey. Mwathani aramurathima na amumenyerere mwathani aramuiguira tha na amutanahire mwathani aramucothorerie na wendo na amuhe thayu wake nakio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe na mũriũ na roho mũtheru kĩroikara na inyuĩ na gĩtũũre na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Mwathani arogocwo nĩ wega nĩ ũndũ wa mahinda macio twakorwo hamwe tũkĩgoca Ngai na tũkĩnyitanĩra ũhoro wa service ĩno. Ngai amũrathime o harĩa mũrĩ ona ithuothe tuma haha. Ngai amũrathime. Rĩu nĩgetha tũrĩkie service ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũina rwĩmbo njerekeire o matu-inĩ nĩ tondũ twarathimwo tũrekeire o matu-inĩ. Mwani Jesu ukuhoya ngeliaga wadhijoya unogorie wadhijoya unogorie nawetekyo wamatwine
Karanagie Nagajaha Mwenagoya Aratame Dagoikara Iyejoya Wodia Kwake Wanijoya Ondongorie Nawetekyo Wamatine Kono kwega Wedekeno Wanijoya Ondongorie Kedadige Kwana Vena Shaitania Tikagya Negwe Umbokade Nawetekyo Nina Geta Ariaberu Wanijoya Odogorie Nawetekyo Wamatide Kono kwega Wegekano Wanijoya Odogorie Mwadhi Joya